makiaria igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa PCA Mĩhũtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na kĩhĩri kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ maugĩte muoroto ũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza ni kwarahũra ũrĩmi na makĩria ũrĩmi wa kahũa. Sababu wanatununulia bei kidogo, wanauza bei kubwa, wanakula faida yote. Na sisi hatuna vita na hawa. Sisi tunamwambia simkubali hii faida tugawane. Hakuna makosa, tunajua ile unauza, ile mmetununulia, hii iko hapa katikati. Tupigane nusu. Munini wa President atarĩirie atĩ andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka na thithino ya arĩmi a kahũa nĩo marahũrana na mĩhang'o ya gwĩka mogarũrũku na ũguo magetha ma kahũa makaga kũgũrwo. Kwa nini mnataka kula yote? Wanakatalia hapo. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa. Wakae naye. Gachagua atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩcarĩtie agũri a kahũa arĩa maratanywo gũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Amerika, akĩhinyĩrĩria atĩ gũtirĩ magetha ma kahũa ma kũũrĩra thĩ. Kuja tumeketi na balozi wa Amerikani Meg Whitman ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Amerikani wanaitwa Starbucks wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakinunua kahawa yetu direct. Mwena-inĩ wao atongoria arĩa makumagarĩtie munini wa President maugĩte tiga kwarahũra ũrĩmi wa kahũa mabataro mothe ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ta ũgayania wa mbeca cia mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ mabatiĩ gũthingatwo. Tukwendwa twarie kimwe na ndĩmwĩre mbogo itirĩ ciarĩ hamwe nĩ kwendana, irĩaga hamwe nĩ kũgitanĩra. Ukiangalia mambo ya COPSIP nao vile vile mnatupatianga kulingana na wingi wa watu. Kwa nini mambo kama CDF na zingine sisifuate utaratibu ule? Kwa nini wakati tunapatio mgao wa barabara tusipewe vile vile? Deputy President, okay, atunyitithanie na tucarie urumwe na turikuo tugitongoria. Na wale mari biashara-inĩ urumwe witũ biashara-inĩ atongoria biashara meke ũguo. Tugutigirira ati atongoria othe a Gĩkũyũ mari behind Deputy President witũ Rigathĩ wa Gachagua hatari ono motigĩtwo. Kwena murata kundu uramenya kaundu kana urakona yundu ni hari undu muyaine na Deputy President ujire nigetha hindi wethi agĩũka ndĩmwĩre ũratora waku na ng'a tumurehe gũkũ Mũkũrũ-inĩ nigetha athi na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Na oro hindi ciothe Deputy President agĩũka gũkũ Mũkũrũ-inĩ ni atigaga atwĩkĩra ũndũ. Hato tũrĩ tũkombaga tũrĩũka gũtahwo rĩ twĩyũmĩrĩrie tũrĩhe mathirĩ macio tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũcio ũngĩ mathirĩ nĩ magwĩka atĩa? Mathirĩ nĩ magũthira. Tuothe twĩ thutha waku na kanitha na gũkũhoera na nĩkĩo mũthĩ kwĩna atongoria aingĩ gũkũ mũno tondũ twĩ thutha waku tondũ we nĩwe mũtongoria witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.